Obici ya mũtongoria wa bũrũri na gũkũ gũkũ nĩ obici, office of the president. Kũrerĩka ĩĩ ĩĩ kũrĩ andũ maroka kuo na moka mena mbeca nyingĩ mũno ciĩkĩrĩtwo mĩhuko-inĩ ĩrĩa ĩtagwo briefcase. Nĩ kũrĩ maraingĩra matarĩ mbeca, makiuma rĩ makauma na mbeca nyingĩ mũno. Na nĩ kũrĩ angĩ mathiĩte na makaneo. Harĩ mũthigari ũrũgamĩte harĩa nja wa Harambee House, nĩ tharutia arahũra na nĩ akũnjĩte ngundi, ndĩreciria nĩ anengerwo kĩndũ gĩake. Ah, gũkũ rĩ nĩ ka ATM, nĩ kũndũ mũndũ arathiĩ kũruta mbia. Ĩĩ ĩĩ akainũka ũiyũrĩte.